Wapishangwa kwa Yesu. Weka makofi yako pamoja kwa Yesu. Chezea Yesu, chezea Yesu. Inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu. Cheza kwa Yesu. Cheza, cheza Yesu, chezea Yesu.
wothe ũrĩa ũkamenya atĩ nĩ wake arĩ muoyaga andũ araya na igũrũ na hĩndĩ ĩrĩa agacaya ndagaconorithio egũtũũra inagonokio Jesu hĩndĩ ikaraga kĩgunyũ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya ndamuokaĩra ndangĩaga kũnjokeria aya nĩ ũkũheo nĩwe waigire ũguo ngoro yakwa kenaga no canjamũkage kũringa thĩ ngiri ng'ima naguo mwena-inĩ ũrĩa magwe ngiri 10 na gũtirĩ itũrĩka nguhĩrĩria Jehova ngũkiuga nĩwe irathĩro hĩndĩ ikaraga kĩgunyũ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ ũkũheo nĩwe waigire ũguo nani mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya we Imanueli mweki wa maya kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya nderereka nĩ ũndũ ũgamagia kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya njamba ya ita nĩrĩo rĩtwa rĩaku kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya gĩkara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena ngiri noyo ngiri guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ngiri 10 ikĩgwa ũnjoyaga na wendo gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya gĩkerereka nĩ ũndũ ũgamagia kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya njamba ya ita nĩrĩo rĩtwa rĩaku kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya gĩkara gĩaku nĩkĩngũithagĩria ikamomoka mwana ngiri noyo ngiri guoko gwaku kũndindĩkagĩra gĩkara gĩaku kĩndindĩkagĩra ahotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake Ngai-inĩ na hinya wake Ngai ahotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake Ngai-inĩ na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai na hinya wake Ngai ndũkone icoka ciaku nĩ tha na hinya wake Ngai na hinya wake Ngai wahotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake Ngai na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai na hinya wake Ngai bũrũri kũgĩa thayũ nĩ tha twakwambararia Ngai nĩ tondũ wa ũnene waku na ũthingu waku nĩ wega Mwathani Jehova nĩ tondũ wa mweke Ngai nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ wogayaga Mwathani na nĩ watũgaithĩire ihinda-inĩ rĩrĩ Baba gũkorwo tũgĩgũtĩithia na nĩmĩ citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ twagũtĩĩa Mwathani twakwambararia Ngai ona nĩ tondũ waku gwĩtĩkĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtuĩke managĩ ma ihinda rĩrĩ Mwathani marĩa ũkũhũthĩra gatũrũme ka ũthingu na ũndũ wa gũkũharĩrĩria Ngai wakwa Mwathani wakwa igongona rĩrĩa rĩgũkenagia wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩkĩo na ithuĩ tũragũtĩĩa tũgagũthathaiya tũgakwĩnyihĩria mũno Ngai
hau magoro-inĩ maku Baba rĩ nĩho twathengerera na kĩgoco, hau magoro-inĩ maku Mwathani rĩ nĩho twathengerera na rwĩmbo rũrũ, hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mũthamaki wa thamaki rĩ nĩho twathengerera Jehova, nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa watho ciaku Mũthamaki wa matu-inĩ twagĩgũtĩĩa twakwambararia na ũndũ wa rwĩmbo Mwathani, twakwenyiheria twakũgoca Ngai na ũndũ wa rwĩmbo Baba, ona nĩ tondũ wa gũtweka mweke Ngai tũkorwo twĩna ũgima mwega wa meciria makũmenya Ngai wakwa Mwathani wakwa, gĩtũmi gĩaku gũtũthuura mũhuro wa riũa Baba, nĩgetha twambararagie ũnene waku Ngai, nĩgetha tũkũgocage Jehova, tondũ rĩrĩ no rĩo igai rĩrĩa ũratũgaithĩirie tũrĩ ta ndungata na ngombo ciaku Baba, tũkũgocage Mwathani, nĩ tondũ ũyũ noguo ũndũ ũrĩa Baba ũronire ũgĩtwĩhokera, nĩ tondũ no tũhote Mwathani twagĩthura kũgĩa nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, nĩgetha rũgoco rũrũ rũgũkinyĩrĩre, nĩgetha rũgoco rũrũ Ngai Ithe witũ rũkinyie ũtũtũ-inĩ waku mũtheru, nĩgetha nĩme ici citũ Baba Ngai wakwa Mwathani wakwa ũcihũthĩre na gĩkĩro kĩa mwanya, ituĩke cabi Baba, ituĩke cabi Mwathani rwĩmbo-inĩ rũrũ Ngai, cabi iria ikũhingũra kĩrathimo, cabi iria ikũhingũrĩra kĩrathimo, cabi iria ikũhingũrĩra wohani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Baba, ti kwagĩrĩra Mwathani, no nĩ kamweke ũtũhete, nĩkĩo tũtangĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ wega, ti kwagĩrĩra Mũrungu wĩra, no nĩ tho tũiguĩrĩire, nĩkĩo tũtangĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ wega, tondũ Jehova kwĩna andũ aingĩ mũno ona mangĩina gũtũkĩra, kwĩna andũ aingĩ mũno Mwathani ona mangĩkũgoca gũtũkĩra, no nĩ ũtũheire kamweke kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkwambararie na tũgũtĩe, tũkwambararie na nĩme citũ, tũgũthathaiye na nĩme citũ, tũrĩ ciana, tũrĩ atumia, tũrĩ athuri Ngai, ona tũrĩ anake na airĩtu Jehova, kĩgongona-inĩ tũrĩ ndungata ciaku Mwathani, watũthura na watũhe mweke, tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku tiga tũkwĩre nĩ thengio, tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku tiga tũtĩe rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ rĩa kwĩhokwo Mwathani. Hamũkĩra ngumo na ũgoci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, hamũkĩra ngumo na ũgoci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũkũnengera ndungata yaku Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku Baba, ikũrũka wĩke ũndũ mwerũ nake, ikũrũka Ngai Ithe witũ warie wĩ thĩinĩ wake, ikũrũkia hinya waku Mũrungu mwega, ikũrũkia ũtatũ waku mũtheru Ngai, nĩgetha ũmũthamakĩre, nĩgetha ũmũtungate, agĩtungata ngoro citũ Baba. Ithe witũ mũkinyĩrĩrie wega waku, Ithe witũ mĩnoga yothe ya mũthenya ũromwaũra rĩu arũgama kĩgongona-inĩ, Ithe witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa ũtũũraga muoyo, mũhe thayũ Ngai kĩgongona-inĩ, nĩgetha akĩhunjia kiugo gĩaku, agĩtambũrũkia ũnene waku Baba, tũiganwo nĩ wega waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamũhotha harĩ we Ngai ũmũhũthĩre, twamũhotha harĩ we Jehova ũmũtũmĩre, twamũhotha harĩ we Ngai wĩgocithie nake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you Lord. Asante Yesu. Nitwakwambararia muno mũrĩithi ũrĩ tha, twakuinua zaidi Mungu mlinzi mwema, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wothe ũrutĩkĩte, kwa sababu ya kazi yeyote imefanyika mahala hapa. Wĩra ũyũ ũrutĩkĩte tondũ nĩwe, kazi ambayo imetendeka kwa uwepo wako, na nĩkĩo twakwambararia, na ndio tunakutukuza Bwana. Ndarathima ndungata na ngombo cia wĩra waku, bariki watumishi wako Bwana, arĩa mambanĩrĩirie na wĩra ũyũ kuma rũcinĩ, walioanzilisha kazi hii tangia asubuhi na matirĩ maranoga, na bado hawajachoka. O ithenya rĩrĩa mũndũ anyitĩte, nafasi yote kila mtu alishikilia, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ithenya rĩu, na nena baraka juu ya nafasi ile. Na rĩu ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ, sali hili na muda huu, no mũgambo waku twĩharĩrĩirie kũigua, ni sauti yako Bwana tuandalika kulisikia. Tweiga moko-inĩ maku, tumejiweka wakfu mbele zako,
wako. We niwe Ngai witũ, Wewe ndiye Mungu wetu, na we niwe hinya witũ. wewe ndiye nguvu zetu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ, Mwana na Ngai Roho na Mũtheru. Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge, Sote tuseme, mũtikiuganĩre ameni hamwe. si tuseme amina kwa pamoja. Toiganĩrai ameni hamwe. Tuseme amina kwa pamoja sisi wote. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩnjũĩ nĩ mwatinda na thayũ, Najua umeshinda vyema kwa na amani, nĩnjũĩ nĩ mwatinda mũnogete, na bado mmechoka, no kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, lakini neno la Mungu linasema katika Mathayo, gũkena nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu kufurahia ni wale ambao wanapata njaa kwa mambo ya utakatifu, na makamanyotera, na pia wanapata kiu kwa sababu ya yale nĩ yale, gũkorwo nĩ makahũnio. kwa sababu siku itafika watasimbishwa. Kũhũta to ng'aragu ya nda, Njaa sio tu kwa tumbo peke yake, kũhũta to gwaga gĩa kũrĩa, sio kukosa cha kukula, no nĩ ũnyotetio nĩ kiugo kĩa Ngai, lakini unaweza pata kiu kwa sababu ya neno la Mungu, na nĩ ũhũtĩire mũgate wa muoyo. unaweza ukahisi njaa kwa sababu ya mkate wa uzima. Ndirĩ na nganja nĩ ũkona Ngai, Sina shauku utamuona Bwana watũũrio thingu na ũtheru wa Ngai, ukiweza kushinda na ukidumu kwa utakatifu na wema nĩ wake, ũkona Ngai, utamuona Bwana, na Ngai nĩ egũkũhũthĩria rũgendo, na Mungu atarahisisha kazi yako tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtaarĩka. kwa sababu umekubali kuelekezwa. Ũmũthĩ ndikwenda kũmũiga mũno, Leo sitaki tukawie sana, tondũ nĩguo mũthenya wa rũciũ tũhote kwarahũka hiyo wega, kesho tuweze kurauka mapema na tũhote kũrĩkĩrĩria na wega, tuweze kufika kutamatishia kwa vyema, na tũkome tũiganie, na pia tulale vizuri, ndio tondũ tutosheleke, gũkoma nĩ Ngai, kwa sababu kulala pia ni baraka Bwana, na ũhurũke wega, na utulie mahala pale vizuri, na ndũgakome ũtethambĩte, na ni vizuri upige shawa, ndũkagũthagũthe magũrũ ũguo uge kwĩ heho. usigongagonge miguu hivi vumbi useme kuna baridi. Gwĩthamba thigino nĩ Ngai, Hata kupiga shawa ni Mungu pia, tondũ Ngai ndaceraga handũ hena gĩko, kwa sababu Mungu hatembei mahali pana uchafu, na gĩko kĩa mbere kĩa mwĩrĩ nĩ thigino, na uchafu wa kwanza kwa mwili wa binadamu ni no wage jasho. kwarĩrio nĩ Ngai nĩ thigino, Unaweza kosa kusikia sauti ya Mungu kwa sababu ya jasho, tondũ nawe ũngĩigĩra guoko iguaga ũguo ta wĩna ngamu, kwa sababu hata ukiwekelea mkono unahisi ya kwamba ni kama kuna glue mahali ũguo pale. gwĩthamba nĩ Ngai, Kwa hivyo kupiga shawa ni baraka pia ni Mungu. na maĩ twĩna maingĩ na tũngĩaga thabuni. Maji iko kwa wingi hata sabuni kikosekana. Mwathani arogocwo. Bwana Tero ũcio inuliwe. mũriganĩte angĩkorwo kũbangĩte gũkoma ũtethambĩte, gũkũ gwĩthambithagia andũ na hinya. Mwambie kana kwamba ulikuwa umepanga kulala tu hivyo, hapa ni lazima upige shawa. No mũthenya niĩ ngũrora andũ gĩko, Lazima nitaangalia, mimi mwenyewe nitaangalia, tondũ gĩthomo kĩa rũciũ kwa sababu ibada ya kesho nĩ kĩrabatara andũ mahurũkĩte. tunataka watu waliotulia sawa. Tũkĩrĩkĩrĩria Tunapofika tamati nĩ tũkũrĩkia wega. tumalizie vyema. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Ngũrũgama harĩa either na kĩboko kana na karamu na karatathi, Nitasimama pale either kwa kiboko ama karamu pia karatasi, na tondũ nĩ ndĩmũĩ inyuothe, na kwa sababu nawajua nyote, ngoigana ũrĩa ti mwĩthambi, nasema yule ni mkataa maji, na ndũkahane Njũgũna witũ. na usikue kama Njũgũna. Njũgũna witũ aingĩraga bafu Njũgũna alikuwa anaingia kwa bafu akabacabacia maĩ ũguo, halafu anagongagonga maji pacha pacha. aramenyire gwĩthamba e mũgima. Alipiga shawa hivi majuzi, Anyonetie thĩna. ametuonyesha mambo. Acha Ndũkahane andũ arĩa methambaga ndagĩka ĩmwe, usikue watu ambao wanamwaga maji halafu na anaondokea, ndũgethambe passport, na usipige ile kinusu ya juujuu, tondũ kũu kũngĩ nĩ kwao. kwa sababu kule kwingine pia ni kwa nani? Ũtheru nĩ wa Ngai witũ, Usafi ni wa Mungu wetu, ũtheru nĩ wa Ngai witũ. usafi ni wa Mungu wetu. Gwĩkumutha ti mehia, Hata kujipiga sawa kabisa sio ona dhambi, gwĩkamũra ti mehia, hata kuweka maji mara ya pili sio dhambi, nĩgetha ũnogoke wega, ndio utulie vizuri, tondũ mũthĩ tũgũkoma tene, kwa sababu leo tutalala vizuri mapema, nĩgetha rũciũ twarahũkĩre wĩra wa Jehova. ndio kesho tuamkie kazi ya Bwana. Mũtikariganĩrwo twĩ mwĩrĩ-inĩ Usisahau bado tuko kwa mwili na nĩ ũnogaga,
na mwili huwa unachoka. Ona Jesu witũ nĩ anogire. Hata Yesu pia mwenyewe alichoka. Oimĩte kũhunjia. Akitoka kuhubiri. Agĩthiĩ gatarũ-inĩ agĩkoma. Alienda pale kwa merikabu akasinzia mahala pale. Na ahurũkĩte thĩna ũkĩoneka. Akiwa ametulia pale shida ikatokezea. Ĩraiona Pastor Daniel na ikare kũraihu. Ambia hata Pastor Dan hata akae mbali. No nginya gwĩthambwo. Lazima apige shawa. Nginya andũ methambe. Huko ndio gwĩthamba. Bwana asifiwe sana. Amina. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Jesu witũ akoma gatarũ-inĩ. Wakati Yesu alisinzia pale kwa merikabu. Thĩna ndwagire kuonekana. Shida haikukosa kupatikana. Thĩna no wonekanire. Ilipatikana tu pale pale. No maandĩko moigaga nĩ kũigua aiguire anoga. Lakini maandiko yanasema ya kwamba alisikia uchovu. Na gatarũ-inĩ hatirĩ handũ mũndũ angĩagĩthambĩire. Pale kwa merikabu hakuna mahali ungepiga shawa. Bwana asifiwe sana. Na Bwana liinuliwe. Mwathani arogocwo. Atukuzwe Yesu. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Lile jambo ama ile hadithi iko katika kitabu cha Mathayo. Na ũgacokerwo nĩ Mariko. Na bado uko pale katika Mariko. Na ibuku rĩa Mariko nĩrĩo rĩrikĩtie mũno ũhoro wa New Testament. Na pale kwa Mariko ndio imezama ama imeelezea vyema. Mathayo nĩ ya kerĩ. Mathayo ni ya kwanza, ni ya Mariko nĩwe batiĩ gũkorwo ya mbere. Mariko ndio inapaswa kuanza. Nĩwe ĩkoragwo na ũhoro mũritũ. Ndio inakuwa na introduction yote. Bwana asifiwe sana. Na Bwana liinuliwe. No Jesu witũ akoma. Lakini wakati Yesu alilala pale. Thĩna woneka gatarũ-inĩ. Shida iliyotokezea pale. Nĩ athire gũkaĩrwo nĩ atũmwo. Alienda kuitwa kuamshwa kulilia na watumishi. Kana nĩ arutwo. Ama wanafunzi wake. Makĩmũgũthagũtha makĩmũria Mwathani. Wakampapasa wakamwambia mkuu wetu. Kaĩ ũtekũria tũkĩũra. Kwani haustuki wakati tunapotelea. Nake akĩarahũka. Naye akalauka. Nake akĩarahũka. Naye akalauka. Nake akĩarahũka. Naye akalauka. Nĩ tondũ nĩendaga kũhanda wĩtĩkio. Alipenda kupanda imani ndani mwao. Thĩinĩ wa arutwo. Kwa wanafunzi wake. Nĩgetha marutĩke wega. Ndio waweze kupata lile funzo kwa vizuri. Akĩhoreria makũmbĩ. Yeye akanenea mavumbi. Akĩhoreria rũhuho. Akatuliza hata upepo. Nginya arutwo makĩambia kũrania. Mpaka wanafunzi wakaanza kuulizana. Kaĩ mũndũ ũyũ tarĩ ũ? Kwani huu mtu ni nani? Kuona na rũhuho na makũmbĩ nĩ imwathĩkagĩra na nĩ imũiguaga. Upepo pia inatii na inamsikia. Kaĩ mũndũ ũyũ tarĩ ũ? Kwani huyu ni nani? Ũyũ ũrathĩkĩrwo nginya nĩ rũhuho. Ambaye hata upepo inatii. Kaĩ mũndũ ũyũ tarĩ ũ? Huyu ni nani? Mũndũ ũyũ nũ? Huyu ni nani? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. No Jesu akĩmoria na njĩra ya ũhoreri. Naye Yesu kwa utulivu akawauliza. Mũtirĩ mũretĩkia ona rĩu. Kwani hata wa sasa mjaamini? Tori ũcio mũriganĩtie ona rĩu ndũrĩ ũretĩkia wĩ mũrathime. Uliza jirani yako hata sasa hujaamini wewe umebarikiwa? Ona rĩu ndũrĩ ũretĩkia wĩ muonekane. Hujaamini bado hata umeonekaniwa? Ndũgathiĩ gũkoma wĩrigwo. Usiende kulala pale ukajikosa. Bwana asifiwe sana. Ndũgathiĩ gũkoma wĩrigwo na hanini. Usiende kulala ukose kujielewa ama kujihisi. Tondũ mbara nĩ ciũkaga mũndũ etoro. Kwa sababu pia vita huinuka wakati watu wamelala. Na ũngĩũkĩra na matorotoro na uma mũnogu. Ukiamka kwa uchovu pale. Nĩ ũkũremwo nĩ mbara imwe. Unaweza shindwa kwa vita vingine. Na nĩkĩo tũtoragio nĩ iroto. Na ndio maana huwa tunashindwa na ndoto. Ta nĩ ũkarora kĩroto kĩa ũkomete wĩthambĩte na ũtethambĩte. Enda uangalie na utizame ndoto ya wakati ulikuwa umepiga shawa. Gũkũ andũ megũthera makĩendaga na matekwenda. Watu hapa ni lazima upige shawa. Nĩgetha mwarĩrio nĩ Ngai. Ndio usikie sauti ya Mungu. Nĩgetha mũigue Ngai. Ndio usikie sauti ya Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩgetha ũhurũke wega. Ndio hata utulie vyema. Tero ũcio mũriganĩtie we ndũkũbangĩte gwĩthamba. Mwambie wewe nimekuona vile ulikuwa umechora. We Irũngũ we. We Pastor Rusi we. We Pastor Irũngũ we. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩgetha twarĩrio nĩ Nga. Ndio tunenewe na Bwana. Kũrĩ maũndũ megwĩkĩka igũrũ rĩanyu. Na mambo yatatendeka juu yenu. Tondũ nĩ mũrĩhĩire thogora. Kwa sababu umelipa gharama. Thogora ũrĩa mũrĩhĩte ti wa tũhũ. Gharama uliolipa sio bure. Kwĩrutanĩria kwanyu ti gwa tũhũ. Kujitolea kwenu sio bure. Kũgoca kwanyu ti gwa tũhũ. Kusifu kwenu sio bure. Mathaithana manyu ti ma tũhũ. Kumlilia Bwana kwenu sio bure. Ona ũrutani ũrĩa tũrutĩtwo ti wa tũhũ. Mafunzo yenu yote sio bure.
wakoma umuthi ukilala leo no kome withambite na ulale ukiwa umejipiga iguru nirikuhinguka mbingu itafunguka na ni ukwaririo ni Ngai na utanenewa na Bwana na Ngai ndukaririe mundu wina giko na Mungu usinenewa tondu Ngai wi mutheru kwa sababu wewe ni msafi. Utheru wambagiriria na utheru wa mwili. Usafi unaanza kwa mwili mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Amina. Na nijugaga utheru ni kindu kiega muno. Na huwa anasema usafi pia ni kitu muhimu sana. Na ndugathie ta njuguna witu bafu. Na usiende kama yuguna wetu kufacafacia mai. Unagonga maji na mikono. Mundu urethamba wega na agekumutha. Mtu ambaye anapiga shawa vizuri anajifunza. Ni hari ngwataniro ya mai na Roho Mutheru. Kuna uhusiano ya maji na Roho Mtakatifu. Bafu ona no utungire rwimbo. Pale kwa bafu pia wimbo unaweza tondu nigukoragwo na connection. Kwa sababu kuna line nigukoragwo na connection. Kuna kushikanisha pale. Na gutiri kindu Ngai atuhete kia bata ta mai. Na hakuna kitu Mungu alitupatia cha muhimu kama maji. Na nimo matumaga mundu agie na Roho Mutheru. Na ndio hufanya mtu akapata ama akapokea Roho Mtakatifu. Na nikio Johana 3 iroiga. Ndio maana Yohana 3 inasema muthuri wetagwo Nicodemus. Mtu anaitwa Nicodemus. Athire kwi Jesu. Alienda kwa Yesu. Akimuria uria angika. Akamuuliza naweza fanyaje? Nigetha kona uthamaki wa Ngai. Ndio nipate kuulithi kuona ufalme wa mbinguni. Aheirwo horo wa guciarwo ringi na mai na Roho. Alielekezwa mambo ya kuzaliwa tena na maji na Roho. Mai matiuranago na Roho Mutheru. Maji haipoteleani na Roho Mtakatifu. Uguo woranwo na mai nduri njira-ini ya Roho. Ukipoteleanwa na maji mtakatifu umepotea njia ya Roho. Ndugathie na rukungu gitanda wikire mathogithi. Usiende pale na vumbi alafu uvae mastokin. Ni ukuranwo na Roho. Utapoteleanwa na Roho. Ni ukuranwo na kiroto. Utapoteleanwa na na ni ukuranwo na kioneki. Na utapoteleanwa na maono. Mai macio Nicodemus aheirwo horo wamo. Maji ambao Nicodemus alinenewa. Nginya ni atuikire confused. Hata yeye mwenyewe akachanganyikiwa. Uhoro ucio aheirwo horo waguo. Lile jambo aliloelezewa. Akiaga kuukurana wega. Hakuielewa sawa. Nginya akiuria Yesu Kristo. Paka akamuuliza Yesu. Muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mwana wa Mungu aliye hai. Mundu ahota atia. Mtu anawezaje gucoka nda ya nyina mukuru kurejelea ama kurudi kwa tumbo la mamake? Akirwo ti gucoka nda. Akaambiwa sio mambo ni kurejea. Ni tumbo ya maji. Bwana asifiwe sana. Nda ya mai. Tumbo ya maji. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na to tutikire roi-ini umuthi. Na sio kwa sababu leo hatuko kwa vijito. Nda itu ya mai ni sawa na karai. Tumbo yetu ni karai na shawa. Nigetha tuhuruke wega. Ndio tutulie vizuri. Na mai macio githamba namo mahoyagire. Na hiyo maji hata wakati unapiga shawa. Thabuni ucio githamba naguo uhoyagire. Hiyo sabuni pia takaza. Indo ciothe urahuthira cihoyagire. Tunatumia pale vitakaze. Nigetha hinya wa Ngai wonekane. Hivyo nguvu za Bwana zipatikane. Kwi hindi ngoragwo ringi njuritwo ni hinya. Wakati mwingine huwa nasikia nguvu vimefifia. No tondu wa wira wa Ngai. Lakini kwa sababu labda hata kwa kazi hili. Na ringi ni ngwithambite rucini. Na wakati mwingine nilikuwa nimepiga shawa asubuhi. Ona ngoha thuti na tai. Hata nikafunga tai vizuri. Ngacokio bedroom. Alafu narudi tu kule mahali chumba cha kulala. Ngacokio nyumba ya toro. Alafu naelekezwa chumba cha malazi. Ngaruta igoti. Ninavua koti langu. Ngakoma ndagika 30. Nalala pale ama natulia dakika 30. Ngerwo coka bafu. Alafu narudi pale kwa bafu. Uhoro ucio undutaga maundu maritu muno. Ile jambo linanifunza mambo mengi. Tondu ndiri hindi ndacokio bafu ni Ngai. Kwa maana sijailejea kule. Ngaga kuonio iguru uria rihana. Nikakosa kuonyeshwa bingu vile na ngaga gutaukwo ni uria njira cia Ngai itari. Ama nikakosa kuelewa vile njia za Mungu zipo. Nigetha mangu mathire thiini wa Naamani. Ndio hata ulemavu uondoke kwa maisha ya Naamani. Tisindano. Hakudungwa sindano. Alielekezwa kwa maji. Bwana asifiwe sana. Iro cio muriganitie mai ni mari na hinya. Ambia jirani yako maji iko na nguvu. Na ngikorwo nduroi ni wamenya. Kama hukuwa unaelewa umejua sasa. Ni ndanahotanirwo ni gwithamba tu. Nimepata ushindi sana kwa sababu ya maji. Ngai anjathite. Mungu akinielekeza. Ndanokirio nginya na thaa 7. Nishawa hata mwisho wa saa 7. Ngerwo gugikinya rucio thainya gukorwo kuhana ona nona. Naambiwa kesho mpaka saa 4 itakuwa hivi. No ndukaingire mahoya-ini. Lakini usingie kwa maombi utethambite kama hujapiga shawa. Ngai witu ni atuteithitie. Mungu wetu ametuwezesha. Ngai witu ni atuteithitie. Mungu wetu ametuwezesha. Ni atuhoete mai moiraga tambura. Ametupatia maji ambayo hutoka mbinguni kama ona korwo ndukinyite hau ni ukinyite thiini wa ritwa ria Jesu. Kama hujafika pale umefika kwa jina la Yesu. Kana ukaheo mai maingi ma karai. Hata unapatiwa maji ya karai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Kwe hindi mundu aremagwo ni gwithamba. Na wakati mtu huwa anashindwa mpaka kupiga Hindi shawa. iyo menyerera muno. Wakati ule angalia sana. Tondu daimono cia region ikoragwo iguthiururukiirie. Kwa sababu mapepo ya region yamekuzunguka. Roho wa depression ukoragwo kumite thutha. Roho ya depression ama kuchakaa bado inakufuata. Uguo gwithamba kiungano-ini ti mehia. Kwa hivyo kupiga shawa katika kongamano sio dhambi. Ona gwithambira gwaku nyumba no gethamba wega ti mehia. Hata pia katika jumba lako sio dhambi. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Atikakarathi ate umuthi. Nauliza kwani tunaanza vipi leo? Bwana asifiwe sana. Jina Bwana. Uguo niguo ko. Noguo niguo ko. Na iko hivyo. Mwathani arogocwo. Amina. Uguo undu ucio unyite muno. Hilo jambo ulielewe sawa. Kuma riu guthie na mbere. Kuanzia sasa kuendelea. Ni hari ngwataniro ya mai na Roho Mutheru. Kuna uhusiano wa maji na Roho Mtakatifu. Okorwo nduroi ni wamenya. Kama huko unajua sasa unaelewa. Ni hari ngwataniro ya mai na Roho Mutheru. Kuna uhusiano ya maji na Roho Mtakatifu. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana atuhurumie. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndirenda kurikiriria na kiugo kia Ngai. Ningependa kumalizia kwa neno la Mungu. Tondu ndikwenda kumuiga muno. Kwa sababu sitaki tukawie sana. Tondu na time ya gwithamba no utungata. Kwa sababu hata yale masaa ya usafi pia ni huduma. Ndikwenda muingire bafu muno tuko. Sitaki uchelewe ama uingie na giza sana. Mutikambie gukorora ni hindi ya heho. Usianze kusema ni wakati wa baridi pia unakohoa kule. Bwana asifiwe sana. Amina. Na koni ugwithambite no ugwithamba ringi. Hata kana kwamba ulikuwa umetangulia umeamrishwa urudie. Nijiurera ngoro yaku ona no munyaka ndakorwo ndethamba. Hata wewe unajitia moyo ati nimepiga shawa. Ni hindi ndaruta no horo wa gwithamba. Ni saa hii umefunzwa. Bwana asifiwe sana. Amina. Ni hinda ria gucokerithio theru. Sasa ni wakati wa kurejea ama kurudia usafi. Tondu na Israeli ni makoragwo no horo wa gucokerithia Kwa maathani. sababu hata wana wa Israeli walikuwa na mambo ya kurudia. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Nikiarituha. Imekuwa ngumu sana. No nigikuhutha. Lakini itakuwa sawa. Oguo wendete kuria. Vile unapenda kukura. Enda gwithamba. Penda pia kukura. Bwana asifiwe sana. Laini ya iria ndo maticeragirwo. Laini ya chakula hakuna kuchelewa. No laini ya gwithamba moigaga ni baadaye. Lakini ya maji nasema hakuna shida ni kesho. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Ati ona ndiranuga thigino. Ndiranuga ni hedi wa Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Guku ni mugwithamba umuthi. Hapa ni lazima upige shawa. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndamwira uguo tondu ndimwendete. Nawasemea hivyo kwa sababu nawapenda. Tondu ingirora undu uria mungicukirwo ni ndiraga. Ikiangalia jambo ambalo linaweza hukumiwa na tondu ndirenda Ngai amucerere haria muri. Maana nataka utembelewe na Mungu mahali ulipo. Nigetha mukonfamirwo wira uria murutite. Ndio kwa hivyo upate kupata confirmation ya kazi uliyofanya. Nikio ndakuhethirie yo. Ndio maana nimekufichulia hiyo siri. Ngurikia kiugo kia Ngai umuthi. Tamalizia na neno la Mungu leo. Na njira huthu muno. Kwa njia fupi sana. Thiini wa ibuku ria Jeremia. Katika kitabu cha Yeremia. 6. Kwambiriria muraini wa 8. Mstari wa 8. Kwambiriria muraini wa 8. Mstari wa 8. Ni mwakinya hau. Ni page 889. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mungu wetu ni mwaminifu. Hallelujah. Hallelujah. 889. 889. Maandiko maroiga atiriri Jerusalemu itikira gutarwo niguo ndikairio ngoro niwe. Tarora mundu ucio muriganitio mwire we niwe Jerusalemu. Angalia mwenzako mwambie wewe ndiye Yerusalemu. Itikira gutarwo ni vizuri uko. Ngai ndakairio ngoro niwe ndagika cia mwisho. Mungu asipate kuona moyo wake usiname kwa sababu ya wewe dakika ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Amina. Haleluya. Giki no njage ya meni nyingi. No nikio ngwitia sadaka. Na hii hata nisipopata amina kuna matoleo. Bwana asifiwe sana. Amina. Uguo wiharirie ni ukuruta sadaka. Jiandae leo tunatoa. Maandiko maroiga atiriri. Neno linasema atiriri Jerusalemu. Pokea onyo Yerusalemu. Itikira gutarwo. La sio hivyo ningekuwa ibali nawe. Niguo ndikairio ngoro niwe. Ndio nisije moyo wangu kainama. Nigetha ndigagutige ukirite ihoru. Nisikuache mahali pale wateseka. Na bururi utigwo oro uguo. Hata nchi iachwe tu vile vile. Utaturitwo ni andu. Bila kuishi yeyote pale. We niwe Jerusalemu umuthi.
Wewe ndiye Yerusalemu siku ya leo. Etekera gutarwo Kubali kuelekezwa. nigetha Ngai ndakairio ngoro ni ithuĩ Bwana asipate moyo wake usiname juu yako. tondu kuherethwo igite kirikiriro kia ndeto Kwa maana Koherethi anasema mwisho wa jambo ni kiega gukira ni kiambiriria muhimu kuliko mwanzo. kaba kurigiriria Ni wega. vizuri kumalizia vyema. Ngai amurathime Bwana wabariki. tondu mutigotigwo mukirite ihoru. Hamtaachwa pale mmetulia tu vile. Ngai ni ekumucerera itanda-ini Mungu cianyu atawatembelea katika vitanda vyenu. ihinda riria muguthie kuhuruka. Ngai ni ekumurathima Wakati utaenda kutulia, Bwana atakubariki. na Ngai witu ni ekumwariria Na Bwana atakunenea. na onaga gukwariria Na hata asipokunenea, maundu maria tuhoire ni ukumona na yale maitho. mambo tumeombea utayaona kwa macho. Maundu maria twirigireire ni Yale ukumona. mambo tunatumainia utayaona. Maundu maria twirigireire ni ukumamukira Yale tunayotumainia utapokea. thiini wa ritwa ria Jesu. Kwa jina la Yesu. Ngai ndegugutiga ukirite ihoru Mungu hata kuacha pale umetulia peke yako. tondu thikũ icio ti nyinyi wĩnja-inĩ Kwa cia sababu Ngai. zile siku sio kidogo mbele za Bwana. Ngai ndegũgũtiga ũkirĩte ihoru. Hawezi kuacha pale ukajiweka pale kwa Ndanĩrĩra kona. ndoiga Ngai ndegũgũtiga ũkirĩte Hata ihoru. kuachanisha mahala pale. Ngai ndegũgũtiga ũkirĩte Hata ihoru. kuachanisha pale ukitulia tu Na vile Ngai bure. ndakareke wĩrire. Na asikubali useme laiti Thikũ icio ningalijua. ciothe ũkoretwo Hizo gũkũ. siku umekuwa hapa. Ngai arokwehereria merirwa ma mĩthemba yothe. Bwana kuondolee laiti ningalijua ya kila aina. Ngai akwehererie merirwa ma mĩthemba yothe. Akuondolee laiti ningalijua ya kila aina. Na Ngai ũyũ ndagagũtige ũkirĩte ihoru. Na asikuache mahali utulie pale ukiteseka. No nginya ũmenye ũrarĩ wĩra-inĩ wa Ngai Maana ni lazima uelewe ulikuwa katika kazi ya na Bwana. wĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Na pia unaendelesha No kazi yake. ndegũgũtiga ũkirĩte ihoru. Hata kuacha kwa mahali pa kutezeka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ĩ nĩ mũranyita Hivi mnanielewa? twĩ hamwe Kwa pamoja. kana mũkwenda gũtigwo mũkirĩte ihoru? Ama ungelipenda kuteseka pale ukitulia. Haleluya. Haleluya. Ngai ndegũgũtiga ũkirĩte Mungu ihoru. hata kuacha pale mahali pa kuteseka peke yako. Ngai no nginya akũrathime. Lazima akubariki. Nacio njĩra iria Ngai angĩtwĩra tũgerere Na tũgerere zile njia Bwana atatuelekesha ni vizuri tutii. nĩgetha Ngai ũyũ atũrathime. Ndio huyu Bwana atubariki. Na nĩkĩo aratwĩra twĩtĩkĩre gũtarwo Ndio maana anatuagiza tuwe watu wa kusikia mashauri. nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Ndio nguvu zake zipatikane. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kenda, Ndiko inaendelea kusema mstari wake wa 9. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, Yehova mkuu wetu asema hivi. matigari marĩa ma andũ a Isiraeli Mabaki ya wana wa Israeli. nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Hivi ndivyo Bwana asemavyo. Tondũ ũcio tahũgũra guoko gwaku, Kwa hivyo ni vizuri ugeukie mkono wako. tahũgũra guoko gwaku Hebu geusha mkono wako. ũkũrorie kĩondo-inĩ, Ielekeze mahali pa chondo. o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Kama vile mwenye avunaye zabibu hufanya. Kĩondo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩa ũtungata. Chondo chako ni huduma ama kumtumikia Bwana. Ikia guoko ho ume na kĩrĩa wĩrirĩirie. Vizuri uelekeze mkono wako mahala pale na utoke na kile umetazamia. Kuma rĩrĩa wokire gĩikaro gĩkĩ Tangia ulipoingia mahala hapa. nĩ harĩ na kĩondo kĩrĩa wĩhokeirwo. Kuna chondo kile ambacho umeaminiwa. Ndũkaigue thĩna kũhũgũka. Usione uivu, usione Uge mũthenya wa mbere kubadilika, uangalie useme siku ndaikia ya guoko kwanza kĩondo-inĩ nilipoweka mkono pale ndoimire na ũgima wa mwĩrĩ. nilitoka na uzima. Mũthenya wa kerĩ ndaikia guoko Siku ya kĩondo-inĩ pili nilipoweka mkono kwa ndoimire chondo na ũtungata mwerũ. nilitoka na huduma mpya. Na tondũ nĩwe Mũisiraeli, nĩwe matigari ma wĩra wa Ngai, Kwa maana we ni Mwisraeli, mabaki ya kazi ya Bwana. ndũkaigue thĩna gũikia kĩondo gĩaku guoko gwaku kĩondo-inĩ, Usisikie uchungu ama ubaya wowote kuweka mkono wako kwa chondo. na ndũkaigue ũgĩtigĩra. Na hata usiogofe yoyote. Hena kĩrĩa ũigĩirwo gĩkabũ-inĩ. Kuna kile umewekewa pale kwa kile chondo. Gĩkabũ-inĩ kĩa Ngai waikia guoko Katika kile kikapu cha Bwana ukiachilia nĩ mkono harĩ na wako, mũgate na thamaki, kuna mkate na samaki, nĩ harĩ na maũndũ mega. kuna mambo mema. Ciondo ciatigarire mbawa mũgwanja, Mabaki ya chondo ilikuwa pale.
Ngai witũ aheanĩte mĩgate na thamaki. Mungu wetu akiwa amepatiana mikate na samaki. Andũ arĩa monganĩte matukũ maingĩ makĩhoya. Watu walikuwa wamekusanyika siku mingi wakiomba. O mũndũ arutaga mũgate na thamaki mbawa-inĩ. Kila mtu alikuwa anatoa mkate samaki mahala pale. Mũndũ arutaga kĩenyũ gĩa mũgate na kĩenyũ gĩa thamaki. Alikuwa anatoa kipande ya mkate na kipande ya samaki. Tondũ wa thikũ iria maikarĩte na Jesũ. Kwa sababu ya siku alizokaa na Yesu. Onawe thikũ icio ikarĩte Ngai-inĩ. Hata wewe zile siku umekaa na Yesu. Ndĩretĩkia gĩkabũ gĩaku nĩ kĩharĩrĩrie. Naamini kikapu chako kimeandaliwa. Na korwo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga uge amen. Kama tunaelewana sema amina. Gĩkabũ gĩaku nĩ kĩharĩrĩrie. Kikapu chako kimeandaliwa. Na hena mũgate waku na thamaki. Na kuna mkate wako pale na samaki. Jesũ nĩ kũrora arorire kĩrĩndĩ. Yesu aliangalia umati. Agĩkĩiguĩrĩra tha. Akapawa akashikwa na huruma. Akĩona ndingĩmarekereria mathiĩ ũguo. Akaona siwezi waachilia tu hivyo. No nginya ndĩmahũnie. Lazima niwashimbishe. Gĩkabũ-inĩ kĩa andũ 5,000. Kikapu cha watu 5,000. Na marĩ arũme ta 5,000. Walikuwa wanaume kama 5,000. Kĩiyũrĩte mĩgate na thamaki. Ilikuwa na mikate na samaki. Arĩa makirĩrĩirie kuma mũthenya wa mbere. Waliotulia kuanzia siku ya Arĩa kwanza. makirĩrĩirie nginya mũthenya wa kerĩ. Waliotulia wakavumilia siku No ya pili. ririkane aya marĩ werũ-inĩ. Na ukumbuke hawa walikuwa wenye No igũrũ rĩkĩrekereria mĩgate yao. Mungu ikaachilia mikate yao. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie Mungu tunayemwamini. arorekereria mũgate waku. Siachilie mkate wako. Nĩ tondũ wa kuma mũthenya ũrĩa wokire. Kwa sababu ya siku ulioanzia. Nĩ tondũ wa thikũ ĩrĩa Kwa sababu wakirĩrĩirie. ile siku ulivumilia. Mũthenya wa mbere kuonekaga ta gũtarĩ Siku ya njĩra. kwanza ilionekana kana kwamba Wa hakuna kerĩ njia. gũkĩoneka ta gũtarĩ ũndũ Ya tũreka. pili ilionekana kazi Wa bure. gatatũ nĩguo mĩgate Ya ĩraharũrũkio. tatu mikate Wamũkĩre inashukwa. kĩrĩa wĩrirĩirie. Pokea kile unatamania. Nawe ũthikĩrĩrie gũtarwo Na wewe ũtarĩke. usikize maelekezo na upate hayo Tondũ maelekezo. mbawa iria ciekĩrirwo mĩgate. Kwa sababu mabawa iliyowekwa mikate. Mũndũ aikagia guoko kwake eyoera. Mtu alikuwa ananyosha mkono Thikũ ananyakua. iria maikarĩte na mũrũ wa Ngai. Siku kile mtu alikuwa amekaa na Nĩcio mtumishi wa ciatũmire Bwana. mĩgate ya igũrũ Ndio ĩharũrũkio. zilifanya mikate ishuke. Onawe thikũ icio ikarĩte Hata kĩgongona-inĩ. wewe siku ambazo umekaa Nĩ kũrĩ hapa, maũndũ maraharũrũkio kuna maku. mambo inaachiliwa. Nĩ kũrĩ hinya ũrarekererio Kuna waku. nguvu zinaachiliwa. Nĩ kũrĩ ũhotani ũrarekererio Kuna ushindi wakwa. unaachiliwa. Nĩ kũrĩ ũhotani ũrarekererio wa Kuna kĩgongona. ushindi wa neema wa Tondũ madhabahu. thikũ icio ti nyinyi. Kwa sababu hizo siku sio chache. Mũtigĩte maũndũ manyu manene. Kiacha mambo yako. Ona mũkahũthĩra mbeca nyingĩ. Katumia hela mingi. Angĩ makanoga makĩmũhiũhĩria maĩ. Wengine wakachoka Angĩ wakifanya makanoga hapa na pale. makĩmũruĩra. Wengine wakipika. Nĩ kũrĩ na gĩkabũ kĩa Ngai. Kuna kikapu cha Na Bwana. kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Neno Jeremia. linasema katika No Yeremia. guoko gũikia. Utanyosha mkono. No guoko gũikia. Utanyosha mkono. Woe kĩrĩa wĩrirĩirie. Upokee kile No unatumai. guoko gũikia. Utanyosha mkono. No guoko gũikia. Utanyosha mkono. Woe kĩrĩa Upokee wĩrirĩirie. kile unatumania. We nĩwe matigari ma wĩra Wewe ũyũ. ndiye mabaki ya hii Na kazi. no guoko Ni gũikia. mkono Nĩwe utanyosha. ũĩ kĩrĩa Ni wewe ũbatarĩte. unajua kile Awerũ-inĩ unahitaji. mabatarĩte mĩgate ihinda Hao rĩu. walihitaji mikate No wakati mũthenya ule. wa ũmũthĩ gĩkabũ gĩkĩ nĩ kĩgayanie. Lakini siku ya leo Nĩ kũrĩ kĩrĩa wĩrirĩirie. wewe ndiye unajua Nĩ kũrĩ kĩrĩa ũrahoya. unajua kile Nĩ kũrĩ kĩrĩa wetereire. kuna kile unagojea. Ndũkakũnoga mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ. Usichoke ndugu na dada. Nĩ gũtambũrũkia guoko gwaku. Kunyosha mkono. Ũikie gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Uweke kwenye Nĩ ũkuma na kĩrĩa wĩrirĩirie. Utatoka na kile Ndaimono iria ciohaga meciria ciigue. Mapepo yale huwa yanafunga Aya ndũngĩhota wasikia. kuoha. Hawawezi Tondũ funga. me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wako kwa madhabahu ya Na Bwana. nĩ merĩrwo gĩkabũ-inĩ hena kĩndũ. Wameahidiwa kuna kitu kwa Aya kikapu. matigũthiĩ nyũngũ-inĩ ya gĩtheri. Hawataenda kwa chungu Ũrĩa ya twoimaga thukuru. vile tulikuwa tunatoka shule. Tũgathiĩ tũkarora kana he gatheri. Tunaenda kuchungulia Rĩngĩ ũgakora hatirĩ ũgakua ngoro. wakati mwingine hamna. Gĩkabũ-inĩ kĩa unakufa Ngai gĩtihana kĩa mũciari. Kikapu cha Mungu sio kama Gĩkabũ-inĩ mzazi. kĩa Ngai gĩtihana kĩa andũ a bamĩrĩ. Ya Mungu sio kama Gĩkabũ-inĩ ya kĩa familia. Ngai kĩna mũgate na thamaki. Ya Mungu iko na mkate Na na nĩguo samaki. gũtũtũria muoyo. Ndio itafanya tu. Ngai witũ arokũhe hinya. Bwana atupatie Na nguvu. Ngai witũ arokũhe ũhoti. Atupatie uwezo. Ũmenye gĩkabũ kĩ hau ũrĩ. Ujue kikapu iko Na hapo nĩngũkũhingũra maitho ma kĩroho. Nitakufungua macho Na ya kiroho. marohingũka. Na yafunguke. Wona no gũtambũrũkia guoko. Uone ni kunyoosha. Wĩyoere kĩrĩa wĩrirĩirie. Au pokea kile unatumai. Jeremia akĩaria. Yeremia akinena. Akiuga ndũkae kũnoga. Akasema No usichoke. guoko gũtambũrũkia. Utanyosha mkono. Mũnabii wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nabii ya siku ya Oiga no leo. guoko gũtambũrũkia. Anasema ni mkono Thikũ icio utanyosha. na mathaa macio. Hizo siku masaa Nĩ itũiganĩte. inatutosha. Ngai arekererie gĩkabũ gĩake. Achilia kikapu yake. Twĩtambũrũkĩrie moko. Nyosha mkono. Twĩyoere kĩrĩa twĩrirĩirie.
ũtũũrĩirie Upokee kile Ngai tunatumai. witũ aromuhingũra maitho Bwana afungue macho. Ngai witũ aromuhe moko megũtambũrũka Bwana wega apatie mikono itakao. Ngai witũ aromuhe ũguũri ũyũ Awape uneema. nĩgetha mũndũ amũkĩre Ndio kila mtu gũtirĩ apokee. mũndũ ũkuoya kĩndũ kĩa mũndũ ũngĩ Hakuna mtu atachukua kitu. gũtirĩ kĩrathimo gĩaku gĩkũiywo Hakuna baraka yako. gũtirĩ njata yaku ĩkũiywo Hakuna nyota yako na gũtirĩ ciana ciaku ĩkaiywo Hakuna watoto wako. no guoko ũgũtambũrũkia Ni mkono woe utanyosha. nginya mũgate wa ciana Upokee mkate wa woe watoto. nginya mũgate wa biacara Upokee mkate wa Jeremia biashara. aroiga no guoko Yeremia ũgũtambũrũkia anasema ni mkono ũingĩre utanyosha. gĩkabũ-inĩ Uingie kwenye wĩyoere kikapu. kĩrĩa wĩrirĩirie Unyakue kile unatumai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kwa jina la Yesu. na ndiĩ kaa mwĩtoro kana nĩ Na mũũkĩrĩte sijui kana kwamba nĩ mnajielewa mũũkĩrĩte ama umesinzia. twĩ hamwe Kwa pamoja mũtikiuge ameni tuseme amina. ugai ameni Sema amina. ĩra ũcio mũriganĩtie no guoko Sema ni mkono. thikũ icio nĩ nyingĩ Hizo siku ni mingi. na Ngai witũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe Na Mungu wetu, acha nikwambie kitu ti moja. mũrĩa ng'ũrũ Sio mtu nĩoĩ wĩ gũkũ anakula jasho na ya nĩ ũtigĩte maũndũ maku anaelewa uko hapo. na tondũ umeacha Ngai mambo ndũrĩ yako. mũrĩa Na ng'ũrũ kwa sababu wewe Mungu tondũ sio Ngai mrejesho ndũrĩ mũrĩa ya ng'ũrũ wewe sio mrejesho gĩkabũ ya kĩrĩa watu. ũkũharũrũkia kĩgongona-inĩ Ile kikapu utanyosha reke andũ aya hapa. meyoere maũndũ manene Wacha watu wanyakue reke andũ mambo aya meyoere makubwa. ũtorania Wachukue ushindi. reke andũ aya meyoere hinya mwerũ Wachukue nguvu ona mpya. magũtara nĩ mĩnoga Hata kana ũguo kwamba nĩguo wako na Jesũ uchovu. arũthĩrĩirie Hivyo ndivyo Yesu akĩona andũ alitizama. aya ndamarekereria Aona hawa megũthiĩ nikiwaachilia. makĩringĩkaga Wataenda andũ aya nĩ wakijikwaa. manĩanogu Hawa wamechoka. andũ aya nĩ mathaithanĩte Hawa wamelilia. andũ aya nĩ magocete Wamesifu. no Jeremia aroiga gĩkabũ kĩ hau Yeremia anasema no guoko kikapu ũkũharũrũkia Anyosha wĩyoere kĩrĩa Pokea wĩrirĩirie kile unatumai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kwa Jesũ jina la Yesu. mũthamaki wa thamaki Mfalme wa falme. mĩnoga yaku nĩ wohorwo Uchovu umeondoka. tondũ no mũtumia akuĩte nda Kwa sababu hata mama mĩeri akiwa amebeba kenda mtoto, miezi ona tisa, angĩgerera thĩna-inĩ ũrĩkũ hata apitie shida ihinda ipi, rĩake rĩa kuohoka rĩakinya wakati wa kufunguka ndaririkanaga ukifika, mĩtangĩko ĩyo anasahau mashida, ndaririkanaga ruo rũu anasahau uchungu, ndaririkanaga mĩnoga ĩyo anasahau uchovu, aigua ng'e akisikia ng'e, ruo rũgathira uchungu thĩna inaondoka, ũgathira shida inaondoka, aigua ng'e akisikia ng'e, gĩkeno gĩgoka furaha inashuka, ũhotani ũgoka ushindi unaachiliwa, aigua ng'e akisikia ng'e, akoria nĩ gatũ Auliza ni akerwo nani? nĩ kahĩ Naambiwa ni kana kijana, nĩ kairĩtu kasichana, akariganĩrwo anasahau, akariganĩrwo anasahau, nĩ ruo rũrĩa ruothe agereire uchungu thĩinĩ na wa ruo mashida aliyopitia. ihu rĩrĩ Hii ũrakuĩte mimba ulikuwa rĩa umebeba. thikũ ici Na nyinyi hizi siku ng'e chache. nĩ ĩroka Ng'e imeachiliwa. hinya wa Ngai nĩ ũroka Ushindi umeachiliwa. ũtorania wa Ngai nĩ Ushindi ũroka umeachiliwa. no guoko ũgũikia Ni mkono utanyosha. uge kĩrĩa wĩrirĩirie Kile nĩ unatumai. tondũ wa hinya wa Ngai Kwa sababu ya uwezo wa Mwathani Bwana. arogocwo Jina la Bwana Bwana litukuzwe. asifiwe sana Hallelujah. nĩnjũĩ mũrĩ anogu Najua umechoka. nĩnjũĩ mũrĩ anogu Najua mko na uchovu. ona mĩmero gũtirĩ Hata sauti haleluya kwako hamna. ona kũrũga rĩu ndũngĩhota kũrũga inji Hata ithatũ kuruka huwezi no pita mwĩrĩ inchi tatu. ũrainia nĩ kũnoga Mwĩrĩ tu haleluya unakimbiza. Hallelujah. kĩrĩa ũgũciara nĩ Ngai ũĩ Ah. kĩrĩa ũkũheo nĩ Ngai ũĩ Sawa, ni Mungu nawe anajua. ũtambũrũkie guoko Nyosha mkono. ũtambũrũkie guoko Nyosha mkono. ũtambũrũkie guoko Nyosha mkono. tambũrũkiai guoko Nyosheni mikono. mũndũ weyoere Kila mtu o kĩrĩa erirĩirie Achukue kile anatumai. mĩnoga-inĩ Hiyo ĩyo uchovu. amũkĩrai hinya mwerũ Pokea nguvu mpya. mĩnoga-inĩ ĩyo Kwa hiyo uchovu. amũkĩrai ũtorania Pokea nguvu mpya. mĩnoga-inĩ ĩyo Kwa hiyo uchovu. amũkĩrai ũgitĩri wa Ngai Pokeeni ulinzi wa amũkĩrai Bwana. ũtonga mũnene Pokea utajiri. mĩnoga-inĩ ĩno Kwa hiyo uchovu. ruo-inĩ rũrũ Ushuru. kũnyota-inĩ Kwa gũkũ hii. mwamũkĩre o kĩrĩa mũndũ Pokea erirĩirie kile mtu anatumai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kwa Jesũ jina la Yesu. na inyuĩ mwĩtĩkĩre gũtarĩka Na nyinyi mkubali kuelekezwa. Bwana asifiwe sana Atukuzwe Yesu. tara mũndũ ũcio mũriganĩtie Tizama jirani yako. ũmwĩre ona ndaigua ndanoganogoka Mwambie hata uchovu umeondoka. nĩ ndaigua ndanoganogoka Nimesikia uchovu umepungua. ona nĩ ngũrakarĩte Hata nilikuwa nimekasirika. nguonaga ta ndekereirio wĩra mũno Nilikuwa nimeona kama nimeteswa. no nĩ ndamenya Lakini nimejua. nĩ ndamenya Nimejua. nĩ ihu rĩgũciara kana karathime Ni mimba ambayo itazaa mtoto nĩ ihu aliyebarikiwa. rĩgũciara kana karathime Hii itazaa mtoto thĩinĩ wa aliyebarikiwa. rĩtwa rĩa Jesũ Kwa jina la Yesu. ũtigĩte gwaku mũciĩ Umeacha ona kwako. ndũĩ ũrĩa kũhana Haujui vile na mambo atumia iko. arĩa mena athuri Na wale wa mama wako mũmenye na
athuri nĩ macuragia ngima. Ujue wazee Ũguo ndũramenya ciana irarĩ atĩa. Haujui watoto wanakula nini. Wewe usitabike. Iu rĩu ũkuĩte. Hiyo miba. Bwana asifiwe sana. Hiyo miba umebeba. Nĩ ihinda rĩa gũikia guoko. Wakati wa kunyoosha gĩkabũ-inĩ. Wĩyoere kĩrĩa wĩrirĩirie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No kũrĩ athuri matigire atumia ao na matinatiga nginya cia nyeni. Tondũ matiuma menya nĩ marĩire nĩ monekanĩirwo. Hinya wa Ngai nĩ wonekanire. Nawe tondũ nĩ ũkire ikia guoko gĩkabũ-inĩ. Uge nĩ ihinda rĩa gwĩtahĩra. Nĩ ihinda rĩa gũikia guoko gĩkabũ-inĩ nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Hũra rũhĩ rwega. Piga makofi nzuri. Haleluya. Wĩra ũyũ wĩna maciaro. Na maciaro macio me moko-inĩ maku. Ũrĩa ibuku rĩa Ezara 10 rĩatwĩrire. Wĩra ũcio maciaro macio me moko-inĩ maku. Na moko maya Mwathani ndũkareke mahunithie maciaro ma wĩra ũyũ. Ndũkareke mahunithie Ngai. Kwĩrutanĩria kwa andũ aya Ngai moko-inĩ mao ndũkareke mahunithie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai tondũ andũ aya matiĩhunithia. Inyuĩ mũtikũhunithia. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtikũhunithia. Kĩrĩa ũtagetete nĩ ũkuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ barabara nĩ yaraganirio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 143 barabara nĩ yaraganirio. Rĩu nĩ gũthiĩ nyũe. Rĩu nĩ gũthiĩ nyũe. Rĩu nĩ gũthiĩ nyũe. Na tondũ mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai moko manyu matikũnoga nĩ kũnyita mathanwa. Tondũ nĩ mũtuĩtwo atirĩrĩri bũrũri maru manyu matikũnoga nĩ gũturĩria Ngai ũyũ maru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Magũrũ manyu na jointi cianyu citiĩrwara arthritis tondũ nĩ mũtuĩtwo atirĩrĩri bũrũri. Na gũtirĩrĩra bũrũri nĩ itũũra rĩa maru, nĩ itũũra rĩa gũthaithana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ mũraigua? Hivi mnanielewa? Twĩ hamwe. Tuko pamoja. Nĩ tũranyitanĩra. Tunaelewano? Hallelujah. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ. Maandiko inaendelea kusema atĩrĩrĩ Jerusalemu. Sikiza wewe Yerusalemu. Ĩtĩkĩra gũtaarwo. Ni vizuri utii na ufuate mashauri. Nĩguo ndikairio ngoro nĩwe. Ndio maana sifike mahali nichoshwe na wewe. Nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru. Moyo wangu uchoshwe na wewe nikuache mahali umetulia peke yako. Nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru. Nikuache mahali pa kuteseka pekee. Na bũrũri ũtigwo oro ũguo. Na pia nchi iachwe tu hivyo bure. Ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Bila watu kuishi mahala pale. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ. Jehova Bwana wa majeshi asema hivi. Matigari marĩa ma andũ a Isiraeli. Mabaki ya wana wa Israeli. Nĩ makaharwo mũno ta thabibu. Yatakuwa pale ya kukusanywa kama mizabibu. Tondũ ũcio hũgũra guoko gwaku. Kwa sababu ya hivyo nyoosha mkono wako. Ũkũrorie kĩondo-inĩ. Uelekeze kwenye chondo. O ta ũrĩa mũcokereria wa thabibu ekaga. Kama mwenye kutafuta zabibu hufanya. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Laini ya 10 nĩgetha ndĩkie. Mstari wa 10 alafu tumalizie. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Nauliza. Ũguo nĩguo Jehova aroria. Bwana anauliza. No ingĩkĩarĩria. Ni nani nitakaye nenea? Ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. Nimpatie siri naye anielewe. Atĩrĩrĩ. Matũ mao menjika na matingĩnjigua. Masikio yao haiwezi sikia chochote. Atĩrĩrĩ. Ndũmĩrĩri cia Jehova macituĩte kĩmene na maticikenagĩra. Ujumbe wa Bwana wameukataa na hawaufurahii pia. Kenera ndũmĩrĩri ya Ngai. Ni vizuri ufurahie ujumbe. Kenerera ũndũ wothe wamũkĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Furahia chochote ambacho umepokea tondũ nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Kwa sababu ni ujumbe wa Bwana. Ndũgamai na igũrũ tũhoe. Simameni miguu yenu juu tuombe. Ngai witũ aromũrathima. Bwana wetu awabariki. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Bwana watende mambo mema. Ngai witũ aromũhotanĩra. Bwana washindanie. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ithuĩ nĩ twatarĩka. Sisi tumeelekezwa. Ithuĩ nĩ tũkũigua ndũmĩrĩri ciaku. Sisi tutatii ujumbe wako. Tũtigũcitua kĩmene. Hatutazichukia. Nĩ tũgwathĩkĩra kiugo gĩaku. Tutazitii.
nitugwathikira mugambo waku, tutatii kwa sauti yako, nituiguite maundu kigongona-ini giki, tumesikia mambo kwa madhabahu haya, na niwe tuhete hinya na roho wa wathiki. Wewe umetupatia nguvu na uwezo wa kutii. Ngai witu ni mwihokeku, Bwana wewe ni mwaminifu. Ndagutia muno muriithi uri hinya, kuheshimu mfalme aliye huruma. Ndagutia muno muriithi uri uhoti, mfalme aliye na uwezo na nguvu. Ndagutia muno Ngai mwene hinya, kuheshimu Bwana uliye na uwezo. Wewe utacenjagia na utagarurukaga, usiyebadilika, usiyebadili. Wewe ruhagiria andu aku hinya, wewe hupatia watu, wewe ruhagia irekaniro igatuika njeru kuri riua, wewe huagiza maagano upya, twanirira twoiga wi Ngai, twatangaza wewe ni Mungu, nditugwathika, tutatii, nditugwathika, tutatii, nditugwitikira gutarwo, tutatii maelekezo, na Ngai kigongona kia matu-ini, mfalme wa mbingu uliye juu, nditukuhugura moko maitu, tutaelekeza mikono tumarorie kiondo-ini, tuelekeze kwako, twamukira uhotani, twapokea ushindi kiondo-ini gitu, katika chondo twamukira utorania, twapokea ushindi kiondo-ini gitu, twamukira ugitiri, kiondo-ini gitu, twamukira ugima wa mwiri, kiondo-ini gitu, twamukira utonga munene, utonga uteguthira, kiondo-ini gitu, twamukira maundu manene thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge, sote tuseme, na ithuothe tuge, sote tuseme, ugai na hinya, na ithuothe tuge, sote tuseme, rekei tukiamukire o kiria mundu ekwe, tupokee kila mtu ambayo ametumainia mbele za Bwana. Hiyo niyo ndumiriri yakwa muthenya wa umuthi. Hiyo ndio ujumbe siku hii ya leo, na ndingimikiria hau, na siwezi pitisha hapo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tondahota kumwira kuria ndorete, kiria nguthie kuria, kile nitakula, mahali naelekea, tondu kia roho ni giathenga, kwa sababu ya roho imefika hapo, no ti roho thengete kigongona-ini ya roho, na pia roho hajatoka mahali hapa. Ni ndumiriri uri etari, ni ujumbe ulikuwa umeagizwa mpaka hapo, ukuhanaga uguo, ilikuwa hivyo hivyo. Tori cio muriganitie ni waigua we, uliza mwenzako, umesikia jamani? Tidanaigua, nasema hakusikia. Tidunaigua ndu, we ni waigua. Ngai amurathime. Bwana abariki. Hallelujah. Hallelujah. Tutaburukirie Archbishop moko na Apostle Joe, tuge Ngai amarathime, Ngai amongerere utugi wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia, amen. Ane ndiretekia ni turathimitwo muno na ni tuthiete wega, na Ngai witu ni atwikite maundu mega. Mwathani agocwo. Otoguo Archbishop aratwira ni maturi anogu, no tutingiigua minoge iyo ni tondu tugi uria twamukirite ni munene. Mwathani agocwo na tugakenera Ngai ni tondu wa undu ucio. Ni twarikia ibada yitu hwaini wa umuthi, na tugwika toguo twirwo tugie na undu wa gukoma tene nigetha tu relax. Etiguo riu mbere ni gwithamba ucoke uthige kiatia uthi ukarelax nigetha ugokira ningi rucio. Mwathani agocwo. Na procedure itu no iri imwe, aria mararoka kwarahura kiruko gia tene mbere ya thinashira magakorwo guku marahurite etiguo, nigetha tugacoka tugathi tukagia na group icio ingi, na noguo tugathi nginya muthenya wa rucio, na nginya tucoke turikiririe oro wega na kirathimo. Mwathani agocwo. Ngai witu agocwo. Tutinginoga riria turarikia kuria tumite nikuo kuraihu, haha riu kwanja ni kwanjia kuigua kwikira hinya makiria. Mwathani agocwo. Koguo rucini gutire kugondere, ni kwarahuka kama kawaida vile tulifanya hizo siku zingine, na najua Mungu atazidi kututenda mema, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mungu awabariki sana na watende mema. Amen.